yao Ferdinand Waititu, karibu hapa uongee na jamaa. Andũ a Mount Kenya tutongoretio gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ Martha Wangari wa Karua na Kioni na atongoria ciothe metĩte mũcemanio ũmũthĩ. Ndĩrenda kwamba kũmũcokeria ngatho na njĩra nene mũno nĩguo mũkoretwo mũgĩtwarithia kinya mũcemanio wa kinya ũmũthĩ, na ndĩmwĩre ona ithuĩ tũtarokaga hĩndĩ ya mũkoretwo mũgĩcemania, ngoro citũ tũkoretwo na inyuĩ, tondũ na kũrĩ na angĩ aingĩ mũno mũno mena kũu nja arĩa mena inyuĩ, arĩa me gĩikaro-inĩ gĩkĩ no matirĩ haha, no ngoro ciao ciĩkĩ ciĩ haha. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mahũraga ndebe cia UDA, ndĩrĩ ũmwe wa arĩa matũmire andũ mahenio, na koguo rĩ ũmwe ũrahoya mũhera nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twarutire, na koguo rĩ ithuĩ twatongoretie ũhoro ũcio na twarĩ ithuothe kinya gathoni wa Mũcomba nĩ gwĩtĩkia twetĩkĩtie, tondũ niĩ ta rĩu ingĩmwĩra ma niĩ kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio supportete Uhuru akĩrũgama niĩ ndarĩ ho, na ũrĩa andũ ao Rift Valley supportete Uhuru ndarĩ ho. Rĩu ithuĩ tuonaga tarĩ ngatho tũracokia ta Gĩkũyũ, na ndaririkana atĩrĩrĩ, tondũ ma nĩkwenda kwaragio nĩguo twaragie ma nĩguo niĩ andũ arĩa marĩ kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa mahũrirwo na gũkũ na Ikuru, niĩ ndathire harĩ Muru ngĩmagĩra ndĩ mũjumbe wa Embakasi, ngĩthiĩ ngĩmahe gĩikaro na gũkũ Embakasi. Koguo niĩ hĩndĩ ya ndonaga atĩ ta tũkũgarũrũka mũndũ ũyũ andũ marehe rugarĩ na kũrĩa rĩ, hakiri yakwa niĩ ndatwarithirio maheni-inĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ? No mahĩtia nĩ gũcoke, mahĩtia nĩ gwĩka atĩa? Mahĩtia nĩ gũcokera nĩguo. Na tũkuga atĩrĩrĩ, mũcemanio ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, niĩ njũkire na kĩndũ kĩmwe ngoro-inĩ yakwa, atĩ niĩ hĩndĩ ya ndonire maheni macio mothe makoretwo magĩtwarithio na mbere, na ngĩona andũ mena ngoro njũru ĩtarĩ ya mwananchi, niĩ nĩ ndaumire kĩama kĩa UDA na ngĩtangatha ngiuga niĩ ndirĩ wa UDA, no bado niĩ ndiaingĩrire Azimio, niĩ ndĩna kũu kĩanda na wananchi, movement ya wananchi, twĩna kũu kĩanda na kũu street-inĩ, no ndirĩ ndĩraingĩra